Thengia ya ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe gũkorwo arĩ mũgarũ na watho gũkũ bũrũri-inĩ, igoti ikaru rĩakinyanĩirie atĩ hatirĩ ihĩtia o rĩothe kwandĩkithia gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩguo gũtetera ihoto ciao. Itua rĩrĩ ona kũhana oro ũguo rĩthiĩte na mbere gwakania mwaki ũtarahora. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwa Twitter, Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula augĩte Kenya nĩ bũrũri ũrĩ na mĩthingi ya gĩkristiano na o mũndũ na honge cia gĩthirikari arĩ hamwe na rũhonge rwa magoti nĩ ibatiĩ kũgitĩra mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Archbishop wa kanitha wa Katoreki Archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩ ũmwe wa atongoria a ndini arĩa mekĩrĩire nganja itua rĩrĩ, akiuga kwandĩkithio gwa gĩkundi gĩkĩ kwaya kũhingũra mũrango na kũhe wĩyathi andũ a hũra ũmwe gwĩka o ũrĩa mangĩenda. Hagĩe na ngũrani ya kuga mwena ũmwe na ma gũtirĩ nganja mena haki ya kuga no manyitane na mateithanie na magĩe na mĩbango o ũrĩa magĩrĩire ta andũ. No mwena ũyũ ũngĩ mĩbango ĩyo ndĩgatuĩke ya gũtambia ciĩko icio, ya kũgitĩra ciĩko icio ona kana kũgarũra na kuonia andũ aitũ kana ciana citũ atĩ ciĩko icio rĩu nĩ ciatuĩka nĩ njega. Aca, hau tũtingĩiguithania na no nginya tũhũrane na ũndũ ũcio. Muheria augĩte mũrũgamo wa kanitha ndũgũcenjia na matigwĩtĩkĩria mĩtugo ĩrĩa nĩ mũgarũ na ũndũire na ũkristiano. Ciĩko icio icio ciĩtagwo cia homosexuality, mũthuri na mũthuri, mũtumia na mũtumia, gũtirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai na mbere ya kĩrĩndĩ, tondũ ũcio nĩguo Ngai atũmbire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũthuri na mũtumia. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria a ndini maugĩte gĩkĩ kĩaya gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa ũregenyũku wa mĩtugo na gĩkĩro gĩtarĩ kĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ. Ona nginya mũthamaki witũ ũrĩa wĩ gũkũ na nĩ mũboi Ngai, ũhoro ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra naguo ona kũngĩkorwo nĩ ũhĩtũkĩtio. Aciari magĩe na ũigĩrĩrĩki na nĩgetha tũrute ciana citũ kuma o harĩa kĩambĩrĩria mabote gũtuĩka ciana njega. Hatutaki ushoga! Kaunti-inĩ ya Mombatha, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ na arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu nĩ marũrũnganire taũni-inĩ ya Mombatha makĩregana na itua rĩrĩ. Maugĩte gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa gĩkundi gĩkĩ nĩ mũgarũ na watho, makĩenda wabici ya mũnene wa watho Justin Muturi gwĩka mĩtũkĩ gũcokia cira wa kũregana na itua rĩa igoti rĩrĩa rĩakinyanĩirio mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku. Leo ndani ya kanisa pakiingia John na Peter wanaoana, watoto wetu itakuwa kwa mfano gani kesho? Jambo halifai katika mila zetu za Kiafrika. Mũthenya wa ira, Muturi nĩareranĩire gũcokia riko itua rĩrĩ, akiuga Akenya nĩ mabatiĩ kũheo kanya kũheana mũrũgamo wao, kuona ũyũ nĩ ũndũ ũramahutia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.